Etago an karaoke barua ke gikombe giki nä kä ruo na maithori ngå kä nyuä ra nginya ndä kie rå tå kinyå ria thaa ĩmwe na 18 mitambo-inä yaku ya Kĩgoco FM every single Monday tũkoragwo thĩinĩ wa testimony Monday ciane handa wega thaa ĩmwe cia hwainĩ na nĩkĩo twĩ nawe haha hwainĩ ũyũ ũgĩkũririkanagia tũkĩingĩra thĩinĩ wa testimony Monday kũrĩa gwa Tuma Pata twĩna thimũ ya Samsung A20s ĩrĩa ndĩrenda ũhotane hwainĩ wa ũmũthĩ njoke ngũrĩre andũ wana sapa na thimũ nĩgetha ũmĩgwatĩre gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa wikire paybill number ĩno nĩyo 4030321 4030321 account wikire K ucoke wikire ciringi 100 ngoronge kunengereria thimũ ĩno ya Samsung A20s thimũ thaka mũno ĩna RAM ya 3GB internal memory ya 32GB na bisha camera ina 13 megapixel thimũ ya makĩria ma ciringi 20,000 paybill number ni 4030321 nĩgetha ngoronge kunengereria thimũ ĩno ndacuthĩrĩria mũkĩro ũrĩa ũngĩ ngona twĩ live kũrĩa Facebook kũtũkĩra page ya Kĩgoco FM Kenya na Barothi wa Thayũ page na rũthĩrĩrie kũrĩa kũngĩ ũngĩthiĩ YouTube ũcarie Barothi wa Thayũ ona kuo nĩ ũkuona twĩ live ĩno ĩkoragwo arĩ njĩra ya kũhota gũkinyĩra andũ arĩa marĩ kũrĩa diaspora nĩgetha makorwo makĩrũmĩrĩra tondũ ona nĩ mehoire rĩmwe na rĩmwe nĩ tũmaigaga kũndũ kũraihu mũno mũno makĩria now ndikĩrĩ wiki twĩna Bishop Njuguna no na rũgano rwake nĩ rũritũ rũgano rwake nĩ rũgano rwĩna maithori na nĩ ũmwe wa andũ arĩa marakoretwo makĩrũmĩrĩra testimony Monday marĩ thibitarĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa managunĩka na testimony Monday marĩ hatĩka-inĩ ikamũmĩrĩria akaigua andũ angĩ ũrĩa magunĩkire na andũ angĩ magĩtestify ũrĩa Ngai amekĩire na akagĩa na hinya na mwĩhoko kũrĩa Facebook no ũgĩshare video thĩinĩ wa group iria ciothe ũkũhota ona kũrĩa mwena wa YouTube. So karibu sana Bishop Njuguna gũkũ gwa Kĩgoco FM. Asante sana Barothi wa Thayũ. Ndakena nĩ gũkuona. Nani ndakena nĩ gũkinya studio ya Kĩgoco FM. Yes. Mũciĩ wa Thayũ. Ndaitwara ũgoco. Mũthikĩrĩria na tũkĩmenye kũrĩa umĩte. Amen. Mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM nĩ ndakũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa mũhonokia witũ na mũteithia wa andũ othe arĩa mamwĩhokaga na arĩa mamũcũthagĩrĩria makanengera mũtũrĩre wao we mwene nĩ ndakũgeithia mũno na Ngai tũrathima tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ ekaga ndinoka haha gũkũrĩria ndoka gũkũmĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũteithagia mũndũ marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Francis Agĩciũrĩ Njuguna na igũrũ rĩa mothe Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia ngoro yakwa amen. Bishop twambĩrĩrie na kwanyu nĩguo gwitũ njiarĩtwo kũrĩa Nakuru County Moro Division na itũra rĩtagwo Mũkinyai Farm Mũkinyai kũu nĩkuo mire muoyo-inĩ ũyũ. Okay. So gakĩrerwo ta ciana iria ingĩ ngarerwo ta ciana iria ingĩ ngathomera Mũkinyai Primary na ngarĩkia standard 8 ngacoka rĩu ngagĩthiĩ form 1 kũrĩa Rongai Boys High School ĩkoragwo Rongai ĩrĩ Nakuru District Nakuru County nĩ missionary school ngarĩkĩria kũu form 4. Alright, na rĩu akiumagara gũgĩthiĩ gwetha maũndũ marĩa mangĩ ngaimagara ngoka Nairobi ndambĩte gũka college ngĩthoma college na rarĩkia gũthoma college ngĩetha mawĩra na ngĩruta mawĩra gũkũ Australia na kũrĩa kũngĩ guothe ndonire wĩra no rita rĩa mũico Ngai agĩkĩnjĩta ngĩtuĩka mũhunjia na ngĩkorwo ngĩtungatĩra Ngai matukũ mau mangĩ mo. Alright. So ndĩrenda tũ focus mũno na harĩa magerio mambĩrĩria. Magerio ma mwĩrĩ ũyũ mambĩrĩirie 2016. 2016 nĩguo ndanjirie kwara na ndarwarire ũndũ funny mũno tondũ ndagĩire blister ndagũrire kĩratũ ngĩkĩra kĩratũ kĩerũ aramaga mũno rũgano rwaku na ũrĩa werehe mũndũ akona Ngai ona ũgĩthiĩ na magũrũ nĩguo
njugaga ngiona ngĩthiĩ na magũrũ nĩ Ngai, tondũ korwo nĩ ũndũ ũngĩ wokire ndingĩthiaga na magũrũ, tondũ rũgano rwakwa rwambĩrĩirie hau 2016 nĩho ndarwarire blisters, kana ngĩgĩa na karoruha kara-inĩ ga gatatũ, na gakĩrwara mũno, ndĩcirĩtie no karonda ga kawaida rĩ, gakĩrwara mũno na gakĩgĩa na thĩna mũnene mũno, na kara gakwa gakĩira na gakĩanjia kũiria kũgũrũ guothe. Ngĩona ũndũ ũcio, ona ndawa iria ndahũthagĩra tũguthũkaga rĩngĩ chemistry tũkagũra gatawa, ngĩona ũndũ ũcio nĩ waingĩha mũno, na ruo ndirakoma nĩ ruo, nĩguo ndathire thibitarĩ ya Kenyatta, na ndathiĩ thibitarĩ ya Kenyatta ndagĩtarĩ ũyũ ndakorire anjĩrire kĩara kĩu nĩ kĩrĩtwo mũno, na nĩ njikarĩte mũno na kĩara kĩu, na nĩ gĩbuthu, na gũtirĩ ũndũ kĩngĩkĩka no gĩtinirio. Na ndarora ngiuga rĩu angĩkorwo nĩ gĩgũbithia kũgũrũ guothe rĩ, nĩ kaba kĩngĩeherio, na kĩara kĩu gĩkĩeherio. Kĩeherio nĩ ndagĩnyitirwo nĩ kĩeha mũno, tondũ ndiaigaga he kĩga gĩakwa kĩmwe kĩngiuma mwĩrĩ-inĩ ndĩrĩ o muoyo na ndĩkĩage gĩa kũgũrũ, na ngĩona biũ kara gakwa nĩ kaigĩrĩrwo metha-inĩ, na nĩma nĩ kaima mwĩrĩ-inĩ wakwa. Nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha kĩa mbere, my first time ndaiguire barũthi wa thayũ, nĩ ũndũ ũyũ anga nĩ reality, na kumania na hau ngĩinũka ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro ona mwĩrĩ, na rĩrĩa twaerĩtwo ona gũgĩtwaraga dressing, no nĩ kĩaregire biũ, kũgũrũ guothe gũkĩrwara rĩu ningĩ biũ, makĩria gũkĩambũkana na kũu thĩ rĩu gũkĩgĩa ona kwarorwo kũraima o maĩ na mahira, na nĩ ndagire kĩeha kĩingĩ mũno, ngĩciria kũgũrũ gwakwa nĩ gũbuthu, na ngĩra atumia akwa tũthiĩ thibitarĩ. Tũgĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ ũcio no gũtũtwara tũtũmire thibitarĩ ĩngĩ ya private, tũgĩthiĩ tũgĩkora ndagĩtarĩ ũrĩa atwathĩrĩirie, nake agĩtuĩka nĩwe ũrĩndoraga, ngĩkoma thibitarĩ kũu mweri ĩmwe na nuthu, kũgũrũ kũu gũgĩthambagio na ndawa, na kwĩna ruo rũingĩ mũno, no gũtigana kũhona. Rĩrĩa mageririe mũno, nĩ ndikanaga mũthenya ũmwe barũthi ndagĩtarĩ nĩ okire hwaĩ-inĩ, tondũ okaga hwaĩ-inĩ akĩthambia akinyaga thaa 11, no niĩ gũgĩkinya thaa 10 ndakoragwo ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno, ndaririkana ruo rũrĩa ngũigua, tondũ aroka akarengarenga nyama iria ciothe ci hau, agĩciĩkĩraga mbakũri-inĩ agĩcitaga, na ngona kũgũrũ no gũthũgũnwo kũrathũgũnwo, kũgũrũ no gũthira kũrathira gũtigarĩte mahĩndĩ, no Ngai nĩ mwega, nĩ nderaga Ngai andeithie mũno na ngamũhoya. Mũthenya ũcio nĩguo okire agĩtũkora na mũtumia wakwa ndĩna ruo rũingĩ mũno, akĩnjĩra kũgũrũ gũkũ kũringana na ũrĩa twakũrora na tuona, na tũgũthondekete mweri ũcio ũmwe na nuthu, nĩ tuona kũgũrũ gũkũ gũtingĩhona, tweciria kũgũrũ gũkũ tũgũtinie na nĩgetha tũgwĩkĩre kũgũrũ kũngĩ artificial, na twagwĩkĩra kũgũrũ kũngĩ nĩ ũgũtũra, no nĩ ũkũgĩa na challenge ya mũtũrĩre, tondũ nĩ ũrakĩmenyerete magũrũ merĩ. Na ndagĩtarĩ akĩnjĩra ũmũthĩ kwarĩ hĩndĩ ndirikana kwarĩ Wednesday, akĩnjĩra you have just to gaka twĩke amputation ya kũgũrũ kũu, kana tũtinie kũgũrũ kũu, na nĩgetha mũrimũ ũyũ tũũrengere hau. Nĩ ndaiguire kĩeha kĩnene mũno, ona ndagĩtarĩ agĩthiĩ, na ngĩrĩra mũno maithori maingĩ mũno mũno, na ngĩũria mũtumia akwa kaĩ kũrathiĩ atĩa, kaĩ gũgũthiĩ atĩa, no ngĩtinio kũgũrũ, na nĩguo ngĩtungatagĩra Ngai mĩaka ĩno yothe ndatungatĩra Ngai kuma ndĩ mwanake, ndirĩ ndetukanie na ona ũrĩa mũndũ agĩtuĩkaga nĩ agĩgeragĩra njĩra ingĩ rĩ, niĩ ndaheinie mũtũrĩre wakwa kwĩ Ngai. Nĩkĩ gĩatũma Ngai ũkinye handũ rĩu nĩ ũkũrekereria ndinio nginya kũgũrũ, na kũgũrũ gũkũ nokuo ndũgaga nakuo, na nĩguo nyendete gũkũinĩra. In fact barũthi niĩ kĩgoco ndũrĩte ndĩ kĩgoco-inĩ, na nĩ nyendete kĩgoco mũno kũinĩra Ngai. Rĩu kũgũrũ gũkũ kwĩrwo nĩ gũtinio, nĩ ndaiguire ndĩna ruo rũingĩ mũno, na ngĩigua ndĩna thĩna mũingĩ mũno, na mũtumia akwa tũkĩnyitana moko o hĩndĩ ĩyo tũkĩra Ngai o ta ũrĩa tũramuoyo, we no ũcenjie maũndũ, na we no ũgarũre maũndũ, na korwo Ngai witũ no ũgarũre ũndũ ũyũ, no tũkene na tũgoce rĩtwa rĩaku. Nĩ ũtukũ ũcio tondũ mũtumia akwa nĩ andigire akĩinũka, nĩ ndatigirwo ngĩrĩra mũno na ngĩrigwo nĩkĩ gũgũthiĩ, no ndathaithire Ngai, na Ngai ndamũthaitha nĩ ndetĩkirie Ngai Thursday, tũgĩtĩkia Ngai twĩna mũtumia wakwa Thursday na Friday, na Saturday gũgĩũka gũkĩarĩ, nĩ nderire mũtumia wakwa tũtigweterera, tweterera nĩ gũgũthũka mũno, nĩ kaba ona tũtigeterere ndagĩtarĩ oke,
twambe turihe biru ino tuinuke twicirie undu ungi we can have the second option na hau niho baruthi nie ndari no kuguru kuraitura kuraita mai ni kuratura muno ni kuraita mahira na ndirahota kuiga thi riu ndi kuigire ndi elevated ka ndi kuete iguru ngikorwo na ruo ruingi muno twi bara niguo ndahurire my sister tagwo Grace akoragwo kuria Mwea ngimwira Grace ni ndurirwo muno ni mokite na makanyona na ngimwira ore rugano ruhana na kuguru kuria twika gutinio no nao ni mahinjirire ni tukwihoka Ngai makiria niguo ndatwarirwo thibitari tagwo Outspan Hospital kuri Nyeri na ndakorire ndagitari tagwo Murimi na ndagitari wetagwo Dr. Kibe na makihe hope makigira kuguru guku gutingitinio no tugukana nakuo no kindu kiria tukwenda mundu gwitwo Francis ni wikare na patience weterere Ngai na wikare umenyete ni tukuruta wira munene tondu kuguru guku gwaku no nginya wikare thibitari mieri makiria ya 5 riu baruthi hau niho ndonire thina munene muno tondu ni ndonire ni ndaima gwakwa ni ndatiga kanitha ni ndatuika riu ndiikaraga thibitari na ni ndaikarire thibitari makiria mieri mugwanja ndaikarire mieri mugwanja o muthenya njikagwo dressing na ndina ruo no Ngai witu ni andeithirie muno gutire kanitha na gutire mucii gutire kanitha riu ndatigwo ndi wiki thibitari ndatigwo mutumia ni ainuka ndima ndondu ndangigida no ni mutumia akwa ni agiukaga o muthenya no ndatigwo thibitari ndina ruo na ngikara mieri mingi muno thibitari kuguru gwakwa ni ndonaga ta gutakuhona no ni ndehokaga Ngai na muthenya umwe baruthi andu meciragia Ngai ndaiguaga Ngai ni aiguaga mahoya tondu ni ndaturire he hindi ndekirirwo macini kuguru ya kuruta mai maria mothe maraima maguru infection ngikara for 40 days itari daima gitanda gya thibitari tondu macini haruketio hau na ohithanitio na gitanda hau niho ngurira hau niho nguthiira kioro maundu macio it was a torture to me ndamenya uria ndungatire Ngai na ndamenya uria ndanerutira na riu gwatuika ndirithambagio nginya mwiri na ruo ruingi rutarathira o muthenya na riu na muthenya umwe baruthi ria ndoherirwo macini ya kuguru ni ndekururirie utuko wa thaa 8 cio tuko thaa 7 hau ngikururia ngithi nginya kioro Ngai wakwa ndamwiteire kioro niguo njiraga andu ngimahunjiria gutire handu Ngai atangikuigua ndeteire Ngai wakwa kioro ngimwira Ngai ndikurora ona ndukarore mawega ndaneka tondu ndahota gukorwo ndiarugamia mawega na mawega ni mahathirire ndahota Mwathani gukwira maundu ndanahunjia aringi ona ndi ndahunjia uria wendaga no Ngai ni ngwenda tha ciaku just your mercy tha ciaku cinginyire ureke njoke gwakwa Mwathani na ri nyone ciana ciakwa ringi na njikare na family yakwa ringi baruthi ndera kuga thini wa Kigoco FM kwi Ngai uigua mahoya ni tondu hindi ndahoire horo ucio na ngihoya ndi na ruo ruingi na maithori maingi Ngai wakwa ni aiguire ihoya tondu after 2 weeks from then kuguru gwakwa ni kwanjirie gukura nyama ukianjia kunyitana ukianjia gukura nyama ciumanite na kuria thiini ni kwaregete ngiongererwo mweri ungi umwe na ngikara thibitari riu ikihinga mieri almost 8 months mieri 8 utekuma nja thibitari itakuma nja thibitari twaragwo ni nurses ngoterio ngacoka ndari na thina ucio na riu hindi yo kuguru gwakwa kwanjia gucoka tondu ndakwaragiria o muthenya I used to speak to my foot na ni hoda njugaga even bones have ears nginya mahindi ni mari batu makuigua hinya wa Ngai gutire kindu gitangigua Ngai akiaria no ngihoya wina witikio ni gikuigua nderire Ngai mahindi maya ni magucokana na nyama ici ni igucokana na ngianjia kwaragiria kuguru gwakwa o muthenya na hau niho kuguru gwakwa kwanjia na ndagitari makiona na hindi yo mutumia akwa ndondo niwe ndatigeire responsibility ciothe na we ari he nyumba etha irio no kia ari he nyumba
na okaga o muthenya ndio wakomete ku Outspan Hospital na kaikaraga ku aikaraga Kayole guku Nairobi okaga daily meri 8 ndari atira muthenya no mwe kuma Nairobi guthie Nyeri na agacoka o muthenya ona ngiamwirire ahuruke ni kurira arira akanjira ndangitikira ndonire wendo wa magegania kuma he mutumia wako na hau niho ndamenyire ati Ngai ni ayaga mundu mutumia na gatuma arutaga kofia okay fine no warariha nyumba biru ni mwetereire niguo fia no ya guka na gucoka na ni aririha nyumba na etheirio ri ekuruta ko anjiraga ateithagio ni andu kana ringi kahe kawira toigite ka keki na iria na ni atigagira mundu akora kiria akora ri no kioyaga agatigia gia kuria na keki ngiaroka na kio fia ti andu ingi me Grace ona atumia na ukiri na mutumia wa mwanya tu ni ndio mukire nake ni njui no rikiaria niguo na aria ndio so kuma hau ni ukuhona ni nguhona no ti kuhona ndahona ni biro ino riu twetigira ni aingiha muno na giaria na ndagitari Dr. Kibegi mwira anjitikiria nyinuke kabanjukage clinic na mutumia akwa niwe gutuika from then mutumia akwa tuike no ri dressaga kuguru ku afundithio uria kuri dressago na uria ri njikaga na ugo niguo mutumia wakwa ekire baruthi ni turikarire mwaka ungi umwe mugima mutumia akwa thambagia kuguru ku na njikaga dressing o muthenya hwaine na rucini o muthenya hwaine na rucini riwe ona tondu woka we ndwithie gwetha no we urietha riu ona ndiretha tondu riu ro ringiuma nyumba ndina miti ndirathi na crutches na kuguru guku gutiracuhio tondu gwacuhio ni kwina ruo muno kurohererio na haha gugaikara na thutha uguo nigetha gutikahutie hindi yo andu a kanitha maroiga ate he hindi wanjirie ate mutumia umwe kuonirie akimaka mutumia umwe anyonirie akimaka tondu uria andu manyonaga na uria makinjui ni makorire hinyirikiire muno na he mutumia umwe ona weritwo ni ndakuire anyitete uhoro ucio report itario na muthenya umwe akinyona ni amakire muno akigwithia nginya iria riria akuite na mugate akimaka muno akiuria uyu ni pastor Njuguna uyu ni bishop Njuguna kiuga ii nini kijira ndakirirwo ni wakuire ni ona ndina thiri waku ati ndiaukire mathiko maku ni mwira ni nduraga muoyo tondu ni arie na no turite no ndironekana andu ni marikanie nawe amwe ni marikanirie nawe no ni njokagia ngatho kanitha no arugamire na ni andu no haya o ndu mierie na ngi me andu me ukinya handu magi ucio ni aku maguikara magi ucio ni athirire angi no menye maheanaga ndeto itari cio ucio nga ni akuire kana ni athire kuria ni ndagire muno na andu angi makiriganirwo ni na nikio ndacoka andu ni mamakire muno ndacoka na ngianjia kumagira na miti hanini na mutumia wakwa no we waki providaga nyumba kindu giothe pole sana so kuma hau no kamucie kanitha uri okuo hindi yo kanitha uri okuo ni ndatigite athuri a kanitha na mwanake umwe thutha ici ni pastor etagwo pastor PK koro haria Kitengera no ndatigite matigite na athuri na mwanake ucio ndanjitie kumufundithia uhoro wa kurugamirira kanitha na kuhunjia na bado mutumia wakwa no tondu Sunday ndagiukaga Sunday ndokaga ndamuhete rutha ngamwira riu Sunday ikio thiage kanitha-ini nigetha ugagitinda kanitha-ini na wakira andu wakiabudite andu ria muturire ukihana no ria ndirathie na mbere koguo mutumia wakwa niwe wahunjagia mena mwanake ucio ndathuria kanitha ni ahotaga kuhunjia anjiraga ni ahunjagia rimwe na rimwe ni aumagiriria thiini wa mwathani ni aumagiriria so riu kuma hau niguo ndacokire ndoka ni ndaikare ngire ta mwaka ungi umwe na ngathia kanitha ngithugukaga na ngianjia kuhunjaria andu na auguo ndathie kanitha ngihunjagia Ngai ni andeithirie na mutumia akwa akioha nda na tukigia na mwana na twagia na mwana ndio niguo githiaga kanitha ndiathi kanitha na mwiri wakwa ti mwega no ndirarwara na ndaima kuguru kurwara ri mwiri ni warwarire nda develop diabetic ngituika diabetic ngigĩa na cukari na ngigĩa na pressure
na ngĩgĩa na kũimba mwĩrĩ. Na kũgũrũ ti kũhonu. Kũgũrũ ti kũhonu na mwĩrĩ nĩ wanjia kũrwara rĩu ningĩ. Rĩu ndĩrĩ ona ruo nginya mwĩrĩ wakwa kwĩna ruo. Na ndĩrathiĩ rĩmwe na ndathiĩ barũthi ndakinya kanitha-inĩ ngathiũrũrũkĩrwo ngaremwo nĩ gũikara harĩa kĩgongona-inĩ, rĩngĩ mũtumia akwa akandwara na hau thutha ngaheo gacũrũ nĩgetha hote gũcokia hinya. No ndageragia mũno tondũ ndendaga nginya kũhunjia na ngahunjia njikarĩte gĩtĩ-inĩ na ndahunjagĩria andũ. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia akwa tũkĩgĩa mwana wa mweri wa ĩtatũ 2018 na me thibitarĩ, nĩ ũraimagine me thibitarĩ na ndĩ na ciana mũciĩ na ndĩ mũrwaru. Mwana ningĩ akĩrwara acoka mũciĩ. Mwana ũcio arwara ningĩ magĩcoka thibitarĩ, mũtumia akwa na kana. Rĩu ona no niĩ ndĩraruga na no niĩ ningĩ ndĩratwarĩra mũtumia irio thibitarĩ ningĩ. Nĩ ndĩratũmũtwaragĩra hwaĩ-inĩ, nĩ agũkwĩra haha ndarugaga tene mũno na bado no ndĩragĩthua na ndĩrĩ ona ruo rwa mwĩrĩ, no rĩu he handũ ũkinyaga ndũngĩthumbũra andũ. Ndarugaga tene supper hospital na nĩkuo ndatwaraga irio hwaĩ-inĩ. No nĩtĩrĩ twaikaranga mũtumia mũthenya ũmwe mwana akĩhĩrwo mũno, tũkĩgeria kwetha ambulance nĩgetha tũmũtware ICU. Nĩ ndararire barũthi, nĩ ngũririkana nĩ ndararire Kenyatta ngĩethera mwana wakwa ICU the whole night na ndĩna ruo na no ndĩrathua na unfortunately ndionire nginya nabathi. Ngĩcoka rũcinĩ thaa 11 ngĩra mũtumia akwa nĩ kwaga ICU cia kũu kwĩna andũ aingĩ na kwĩna twana tũngĩ twĩkuu na tũtingiuga mwana we neherio nĩgetha witũ hau. Rĩu ngĩmwĩra reke twĩhoke Ngai, no gũkinya thaa 7 mwana wakwa agĩkua. Mwana akwa agĩkua na ndĩrona ruo ngĩrigwo rĩu ũrĩa ngwĩka. Na rĩu bado mũtumia onake ena ruo. Mũtumia ena ruo onake rĩu nomenya nĩ mũciarire bado nĩ wa wiki. Ahetwo tarĩki 1 March na mwana nake akuire tarĩki 1 April. Ũguo marĩ o thibitarĩ na matũrĩte thibitarĩ o through na ndĩ no mũrwaru. Rĩu nĩguo twaire mwana tũkĩmũtwara mocarĩ. Barũthi ngũkwĩra ngĩthiĩ mocarĩ gũtwara mwana nĩgetha ũrĩa mũndũ ambukagĩra mwana aingĩre mocarĩ, thimũ ĩrĩa yaingĩrire ya mbere ndaingĩrire ya kũnjĩra ndahũrĩrwo ngero kanitha nĩ wa mamũrũ. Kanitha wothe nĩ ũrahũrwo nĩ kũmamũrwo ũramamũrwo. No nderirwo matinga me hau. Rĩu ngĩrigwo ngĩmera kenjũke kenyambe njige mwana wakwa nĩgetha rĩu ndahũrĩrwo thimũ ngĩtiga ndaigithia mwana mocarĩ. Ngĩcoka ngĩra mũtumia akwa ngĩra mũtumia akwa amba mũinũke twambe tũcoke mũciĩ. Nĩ twagĩcokire mũciĩ na ngĩcoka ngĩguthũka kanitha-inĩ. Ngĩguthũka kanitha-inĩ nĩguo ndakorire kanitha
nĩma nĩ kũmomorwo aramomorwo ahũrwo wothe tigarĩte indo nini na andũ nĩ marenda gũkua indo imwe tondũ kwarĩ na anake mendaga gũkua indo imwe mabati na kĩ rĩu ndahũrĩire acirika arĩa ndahotire kũhũrĩra ngĩmera mokange na ihenya na nĩ kũrĩ andũ marespondire na magĩũka tukĩgitĩra indo ciothe gũthara icio ingĩ nĩ ciakuĩte na ingĩ cigathũkanga biũ na ngĩigua ruo runene mũno tondũ kĩgongona kĩu barothi twakĩte na ruo rũingĩ bado na twakoretwo tũkĩenda kũgũra handũ hau nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mbeca no rĩu nĩ gwakĩmomorwo ona amwe ndameragĩra hau ona tondũ mũranyona haha mwana wakwa nĩ akuire kana nĩ ngĩire na mũciba rĩu ndagĩire na mathĩna merĩ mũtumia nĩ ũkũmwĩra atĩ kanitha nĩ wamomorwo ndiahotire kwamba kũmwĩra tondũ ndamenyaga nĩ akũgĩa na thĩna mũnene mũno rĩu no ndakinya mũciĩ twaikaranga I know my wife barothi mũtumia akwa nĩ ndĩmũĩ nĩ andũ arĩa mehokete Ngai mũno kana ngoro yake ti ya kũrinwo nĩ maũndũ ningĩ ana nyũmĩrĩrio na hĩndĩ yothe ndanakorwo ndĩ thibitarĩ nyonire ndĩ na kĩeha makĩria akĩnjĩra kĩohe gĩkĩ wĩna kĩo rĩ no kĩa mwana tu nĩ ndamwĩrire kanitha nĩ ũmomorirwo na tũtirĩ mwana tũtirĩ kanitha tũgĩkĩrara rĩu nĩguo twambirie maomboreci ma mwana na tũgĩthika mwana twaima gũthika mwana rĩu kanitha nĩ wamomorwo na unfortunately kanitha wamomorwo niĩ nĩ ndakirire ki tondũ rĩu ndarigirwo ngwanjia kana nĩ atĩa ngwĩka ngiuga nyambe horere rĩu ningĩ ndahorera rĩngĩ ngĩrwara ũkĩrwara rĩngĩ rĩu ngĩrwara biũ rĩu kĩndũ mweri-inĩ wa Dithemba ĩyo ya 2018 naho ndarwarire ngĩimba mwĩrĩ wothe ngĩanyonire ona ndahanaga mũtwe nĩ mũimbu magũrũ nĩ maimbu nda nĩ nyimbu gĩthũri nĩ kĩimbu gũtirĩ handũ hatarĩ haimbu no niĩ ndiamenyaga nĩ kũ ndĩ mũrwaru nĩ njokagĩria andũ a Maria harĩa njikaraga harĩa Maria Kayole Maria Street nyina wa Mũmbi na andũ hau nĩ mandeithirie mũno tondũ nĩo marogotire mbeca makiuga mũhunjie nyũmba kuma rĩrĩa anyitirwo nĩ thĩna ũyũ no nginya twambĩrĩrie tũmenye ũrĩa tũkũmwĩka tondũ tũraigua nĩ arwarire biũ ũtukũ ũcio ndararĩte ũndũ nĩ mũtumia wakwa waheaga mĩrukĩ tondũ ndagaga nginya mĩrukĩ ndagaga mĩrukĩ ũtukũ ngamwĩra ahingũre ndirica ciothe nĩgetha tondũ rĩu nĩ njagire mĩrukĩ no ndiamenyaga nĩ thĩna ũrĩkũ ndĩ naguo mũtumia wakwa no aheaga mĩrukĩ na akĩthaithanagĩra mũno akĩhoyagĩra rũciinĩ gũgĩkĩa andũ acio Maria ngenagĩrĩra nĩo andũ acio Maria Ngai amarathime nĩo mandeithirie makĩndwara Kenyatta rĩu Kenyatta ngĩtwarwo rĩ ndathire njĩkĩrĩtwo macini-inĩ tondũ ndarĩ na thĩna mũnene mũno nakuo Kenyatta nĩ ndarwarire ngĩikara Kenyatta mũno mũno Kenyatta ndaikarire mĩeri makĩria ya mĩeri 6 more than 6 months nĩ mũrwaru rĩu ĩno nĩ ĩngĩ ĩrĩ 8 rĩu ĩno nĩ ĩngĩ 6 nĩ ĩngĩ ningĩ ndakoma Kenyatta kuma Januari no admito na hĩndĩ ĩyo barothi ngĩthiĩ Januari nĩgetha ndwarwo thibitarĩ rĩ ndaregete gũthiĩ thibitarĩ tondũ kairĩtu gakwa nako nĩ karĩkĩtie form 4 standard 8 gathiaga form 1 na nĩ kendagwo more than 50,000 nĩ mwana akĩingĩra cukuru rĩu ndarigagwo kana nĩ thibitarĩ kana nĩ mwana wakwa ngũtwara cukuru ndarĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ ndirĩ mbeca tũrarĩa na kũmba tũihingĩte nginya wĩra rĩu no Ngai no mwega nĩ kũrĩ andũ mandeithirie na mwana wakwa agĩthiĩ cukuru so no wakoma ndakoma ndagĩtarĩ rĩu cikuga ningĩ mĩeri 6 nĩ kĩureka kana nĩ kĩĩ kĩu mona kĩu kĩratũma wĩikare mĩeri ĩyo yothe mĩeri 6 maita maingĩ barothi nĩ njĩraga andũ mũrimũ ndwambĩte kũmenyekana nĩ ũrĩkũ no nĩ ndaturagwo mũno na ngakorwo na ruo rũingĩ no ndagĩtarĩ ũmwe nĩ okire na agĩthima akiuga thimũ noho mamenyire higo ciakwa nĩcio cina thĩna rĩu gũgĩtuĩka higo ciakwa citiraruta wĩra nĩ cia failure noho mamenyire nĩ higo ciakwa cina thĩna so rĩu no wambie dialysis rĩu ningĩ ndĩ Kenyatta nĩ ndathĩrĩrio gũthiaga dialysis na hĩndĩ ĩyo nĩ thirĩte mũno rĩu ningĩ nĩ ndarwara biũ ndahinyĩrĩrĩka rĩu ona tondũ ndirarĩa no gũtahĩka ndĩratahĩka kĩrĩa gĩothe ndĩraheo nĩ gũtahĩka ndĩratahĩka
na hĩndĩ ĩyo nĩguo nderirwo thiage dialysis ngenjwo gũtwaragwo dialysis no rĩmwe maita maingĩ nĩ marĩa ndakoragwo ona ndatwarwo dialysis ndacokagio itakwĩigua ndakoragwo nditakwĩigua nĩ ndakoragwo na thĩna mũingĩ mũno so mwĩrĩ nĩ ũkũ misbehave ũrĩa kũu na no gũkorwo agĩkũrora mũtumia waku ningĩ nĩ mũtumia wakwa wandoraga ona andũ aitũ no magĩũkaga my sisters na my brother mokaga kũnyona ciaku hĩndĩ ĩyo ciroiga atĩa ciana ciakwa nĩ irakũrĩa kũrathiĩ nĩ igũka gũkuona kana nĩ tũikarire mũno tondũ nĩ mathiĩ form 1 ũyũ nĩ athiĩ form 1 na ũyũ ũngĩ form 2 na nĩ mathiĩ cukuru na tamu ĩyo yothe ya first term nĩ yathira na matiahotire gũka mweri wena nĩguo ndaigire marehwo thibitarĩ tondũ ndakinyire handũ barothi sincerely speaking niĩ ndakinyire handũ ngĩona nĩ ngũkua na rĩu ngĩona harĩa ndakinya mũtũrĩre nĩ ta wakinya nĩ ta wagĩa nda nĩ tondũ ndirakĩrĩa ndirakoma niĩ ndatuaga gũkoma ndatua gũkoma ndakĩra rũcinĩ ngakorwo ndĩ macini-inĩ ngakorwo ndĩ na oxygen rĩu ngĩtigĩra nginya gũkomaga tondũ ndirakoma ngona nĩ ngũkua ngĩtiga gũkomaga rĩu ngiuga ndĩrikaraga ũguo on nginya rĩrĩa Ngai akanjoya rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩthaitha mũtumia wakwa ngĩmwĩra ndehera ciana ciakwa ndĩcione ciugĩre bye tondũ ndĩrona ta itagũtũra muoyo mũtumia wakwa nĩ anjĩraga wendo ngamwĩra ndehera ciana nĩ ciarehirwo na hĩndĩ ĩyo barothi ciana ciakwa nĩ citiamenyaga tondũ nĩ ciakorire baba ũngĩ baba wahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ baba wacenjirie nginya na ndienjaga nderu hĩndĩ ĩyo nderu nĩ ciaregire gũcienja cikĩihũra gũkũ ngĩgĩa nginya macarumbu rĩrĩa njuĩrĩ nene ciana ciakwa ciokire ciatindire cikĩrĩra ndagĩtarĩ nĩ metĩkĩrire tũcio manyone na nĩ twakĩgire na ihinda nao tũkĩaria no ngĩmera I'm going home no ndiaminaga gũthiĩ gwakwa ndaminaga gũthiĩ matu-inĩ ndameraga I'm going home tondũ ndaiguaga biũ no nĩ ngũkua igĩrĩtigairie ndagĩka oro inyanya twĩna Bishop Njuguna thĩinĩ wa Testimony Monday njĩtagwo barothi wa thayũ thengio nĩwe ũratũrũmĩrĩra kũrĩa social media Facebook YouTube na wĩ ũratũthikĩrĩria kũtũkĩra www.kegoshfm.co.ke ona wĩ ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩa ũngĩ thengio nĩ gũtũrũmĩrĩra na tũkĩrĩ na Bishop Njuguna so ciana nĩcio kana waciĩra you're going home? Yeah, I'm going home. In real sense, o matiramenya mũciĩ ũrĩa ũramera no wa matu-inĩ. Niĩ ndonaga gũthiĩ matu-inĩ. Ndameraga I'm going home. No he kana gakwa kanini kaboy standard 4. Togwo metagwo Morage. Patrick Morage. Nĩ kanjĩrire Daddy will come back home. You'll come back home. Nĩguo kamuciĩ. Tondũ gatikĩũĩ gĩkũyũ no kanjĩrire Daddy will come back home. Na kiugo kĩrĩa ndatamũkire thutha ũcio ndaiguire mwana ũcio tanjĩra ndigũkua na ngĩgarũra rũmĩ rwakwa ngĩmwĩra surely I'll come back home. Na
makĩinũka mainũka nĩ ndanini ndaikarire bado o mĩeri ĩngĩ thibitarĩ magĩcoka ningĩ macoka cukuru na ndarĩkia gũciara ciakwa cirathoma tondũ mũtumia nĩ anjĩraga nĩ ciacoka cukuru ciathiĩ andũ a wendi mwega bata nĩ marũgamĩrĩre mheshimiwa wa Embakasi Central wĩtagwo Major Dong nĩ mahete gĩtĩo mũno tondũ wanyitĩrĩire kana gako kairĩtu getagwo Ashla gagĩthomera kũrĩa Meru ona thaa ici no we ũkanyitagĩrĩra. So rĩu ciana nĩ mwakĩrĩkania nacio na ciakiumagara watigwo gĩtanda-inĩ na mũtumia waku nĩguo ũkũrĩkĩrĩra atĩa? Aruthi gũtirĩ mũthenya wakoragwo wĩ mwega tondũ o mũthenya ndĩna ruo rwaguo na no ndĩratahĩka mũno na nĩ ndĩraremwo nĩ kũrĩa na he mũthenya aruthi ndarwarire mũno ndĩ kũrĩa macini-inĩ kwa dialysis na ndarwara ngĩtinda macini-inĩ hau nĩho wĩraga nĩ ndakinyĩte handũ ngakira o mathaa maingĩ njĩragwo marĩ maingĩ na gwĩkinya mathaa mangĩ mũtumia akoka kũndora akĩrwo Esther mũthuri waku nĩ akirire ki na mathaa maingĩ mũno kuma rĩrĩa akirire na ithuĩ tũreciria kũmũtwara mocarĩ tondũ nĩ tũrona ta akĩria ndagĩka ingĩ akorwo ndagũkĩra rĩ tũkũmũtwara mocarĩ no mũtumia wakwa nĩ anjĩraga nĩ aigire tondũ ndagũkĩra nĩ mwanjĩrire akĩmera mwambe mothe mũtikamũtware kũndũ mũthuri wakwa ndangĩkua mwambe mũreke tu mũmũhe ndagĩka ingĩ onokorwo nĩ 30 ũguo kana nuthu ithaa tuone kana nĩ agũkĩra na Ngai hau naho ndacokire rĩngĩ niĩ ndakorire nĩ ndaikarĩra gĩtanda ona ndarutanagia mĩbira ĩyo tondũ ndeciragia mĩbira ĩyo ndaigua ndĩ very uncomfortable ndarutanagia mĩbira ĩyo nĩgetha ndĩhote kwaria no ndingĩahotire tondũ ndarĩ na hinya. Mũtumia wakwa nĩho Francis no amenya kuma rĩrĩa kuma rũcinĩ ndũrĩ ũrokĩra ũtindĩte wĩin koma kana ũkirĩte ki na rĩu makugĩte nĩ magũgũtwara mocarĩ ndamera matikambe gũgũtwara no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ wokĩra. Nĩ ndathĩnĩkire bado na mũrimũ na rita rĩa mũico ndagĩa na hinya hanini nĩ twahoire discharge na tũkĩheo discharge tũkĩinũka mũciĩ tũrĩ ona ti atĩ nĩ kũhona ndahona no nĩ ruo rũu thiaga dialysis o mũthenya o thikũ 2 per week. So iratũ nĩ wahotire gwĩkĩra finally ndĩrekĩrire iratũ horo rĩu ndikarĩte mũno nongana mĩaka 2 rĩu. Kanitha naguo kanitha nĩ wathirire kanitha kumanĩra hĩndĩ ĩyo ndiacokirie kanitha rĩngĩ twaikaraga twaikarire nyũmba mĩaka 3 rĩu rĩu nderire mũtumia wakwa tũtigũcoka gũikara nyũmba onokorwo nĩ ndĩranyitĩrĩrwo kana ndirĩ na hinya rĩ nĩ tũgũthiĩ kanitha wĩ hau thutha witũ hau hakwa thutha 50 meters from my house mũciĩ harĩa tũkomborete wĩtagwo kanitha wa CMF Christian Mission Fellowship kwa mũthuri wĩtagwo Pastor Ndegwa Reverend Ndegwa tũthiĩ tũhoe gĩthomo tũikarage kũu nĩkuo tũrathomaga mwaka mũgima. Kuma hau twaima hau rĩu ndĩ kanitha-inĩ kũu mũthenya ũmwe tondũ nĩndĩrahota rĩu gũthiĩ okorwo ndirĩ na hinya mũingĩ nĩ ndĩrahũma mũno ona rĩu thaa ici no ndĩrakĩhũma ndihotaga kũhunjia mũno. Mũthenya ũmwe nĩguo ndetirwo nĩ mũthuri warĩ hau ndaigĩirie hau hakuhĩ na wĩra-inĩ hakwa kĩnjĩra hena mũthuri wakuĩrwo nĩ mwana Mr. Mwangi na matirĩ na mũndũ wa kũmahunjia ndĩrahunjirie thikũ ta 3 na hakĩgĩa na athuri mamenyire makĩnjĩra nĩ makũnjakĩra kanitha methe handũ onokorwo nĩ Kũlizi manjakĩre kanitha na nĩguo manjakĩire kanitha na kanitha ũrakwa barothi ũrekĩrwo hema maragũra indo ciothe ndatũraga nginya na macini nyũmba rĩu no gũthiĩ ndĩrathire na rĩu twĩna mweri ũmwe hau na hau nĩho tũrahunjĩria Mwathani nĩ harĩa Choka ũthiĩte na Rwai he stage ĩtagwo Haringam gĩthĩnjĩro kĩa Haringam gatagatĩ ka Njirũ na Rwai bypass na Rwai bypass Haringam he handũ hetagwo Haringam hau ũguo he mwena wa right hena rami yambatĩte hau ũguo ũkĩrĩkia karĩma kau kanitha wĩ hau wĩtagwo Jesus is coming soon nĩkuo tũrahunjĩria Jesu. Wawĩtire Jesus is coming soon nĩkĩ? Ndawĩtire Jesus is coming soon thutha wa kũheo ũguũrio ũcio nĩ Mwathani
tondu ndonire ni gucoka ndacoka rita ria keri nigetha nie njuke harĩria andũ a Ngai ũhoro wa kuona muoyo wa tene tene na guka kwa Jesu Kristo. Nĩ tondũ tũhunjĩirie ũhoro wa maũndũ maingĩ na nĩ tũhunjĩirie ũhoro wa ũtonga, tũhunjĩirie ũhoro wa prosperity na maũndũ maingĩ, no tũtirerwo ũhoro wa Jesu ũrĩa aracoka na ũrĩa twagĩrĩirwo kwĩharĩrĩria. So niĩ mwito wakwa na kiugo kĩrĩa ndĩrahunjĩria andũ in this generation nĩ Jesu kũnoga nĩ kĩhonokio, andũ matige kũnoga nĩ kũhunjia, andũ matige kũ-divert mahunjio atĩ manjie kwendia indo, gwĩka maũndũ matarĩ mega. Sarakasi icio ciothe citingĩharĩria kanitha wa Kristo gũka gwake. Korwo no ehia matige kwĩhia, arĩa matamwĩhokete manjie kũmwĩhoka, na arĩa matabatithĩtio na ũhonokio ũrĩa wa mabatithio na kĩhonokio na magĩe na kĩhonokio kĩrĩa kĩama. Amen. So umuthi uyu no wakĩinũkire mũciĩ ũguo ũthiaga dialysis? Rĩu thiaga dialysis maita merĩ per week, that is Tuesday and Friday. Ona tarĩu rũciũ ngaima tene mũno nguma thaa 9:30 ndĩna cara nĩgetha ngorwo ndĩ macini-inĩ nĩguo thiaga na ngomagĩra macini mathaa 4 mathaa 4 hours nĩgetha ũgagĩthambio wega biũ. Nĩ gũkuonekanĩra. So rita rĩu nĩ ũgũcoka ningĩ ũgĩcenjio higo? Nĩguo rĩu ndagĩtarĩ nĩ tũraririe na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkĩndoraga na aranjĩra tondũ I'm still young na nĩ ndĩrenda kũruta wĩra wa Ngai kana no ngĩone mũndũ ũngĩhe higo, na my brother ũrĩa wĩ thutha biũ mũnini nĩaraigire nĩ akũhe higo, araigire cia machi cia thimo cimachu wega na kĩ we nĩ arĩndĩ kũhe higo na ndĩranjia process ya transplant. Nĩ process ĩrenda mbeca nyingĩ tondũ ĩrenda almost 2.5 million kũringana na ndagĩtarĩ na mathabu make, na nĩkĩo ndĩrahoya Ngai andeithie. Ngai nĩ egũthondeka njĩra. Twambe tũikĩrie hanini twambe tũrũgeitha twacoke nĩ tũkwaranĩria na mũtumia waku nĩgetha tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩtie. No hihi mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe nĩ ũngĩatũhe hihi namba ya thimũ? Mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nani namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 958 149. 0721 958 149. Thimũ yakwa nĩ mũtumia wakwa oparĩtaga tondũ maitho makwa nĩ mathũkire. Mũndũ kwenda kwaria nawe nĩ gũkũhũrĩra kũhetũkĩra thimũ ĩyo, nĩguo na andũ mekũragia namba yaku. Mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra kana kwaria nawe nĩ ũkwarĩria kũhetũkĩra namba ĩyo. Nĩ thaa igĩrĩ cia hwainĩ na yahĩtũkia na ndagĩka igĩrĩ, tũkamba gũikĩria tũgũcokereria na nĩ tũgũkorwo na tũkĩaranĩria na mũtumia wake ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ studio. Equity wants you to be sure that when we call, it's Equity calling, because we now have one number from which we will call you to authorize check processing. 0763000000. To invite you to collect your card. 0763000000. To update you on your insurance cover and investments. 0763000000. You got it. We've made it easy for you to know when Equity calls. Now any and every official call from Equity will come from just one number. 0763 0000000. Equity, your listening, caring partner.
Gradico Properties Africa Limited mathiete na mbere gũgwĩciria ũrĩa ũngĩgĩra na mũgũnda wĩtanio nawe. Acapulco Phase 3 nĩ mũgũnda wĩ mita 100 kuma Thika Garissa Road, ndagĩka 40 kuma taũni ya Thika na ndagĩka 2 tu kuma taũni ya Kithimani. Nĩ ũndũ wa gũkũrũmbũiya rĩu marakwenderia 8 of an acre ciringi 200,000 handũ ha 220,000 wona wagũra cash, nayo wagũra na installment nĩ ciringi 220,000 handũ ha 250,000. Deposit nĩ ciringi 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ploti nini nocio citigarĩte ũngĩenda acre nĩ 1.5 million cash handũ ha 1.6, nayo nuthu acre nĩ 750,000 handũ ha 800,000. nĩ matwaraga andũ kuona mũgũnda hatarĩ marĩhi o mũthenya wa Wednesday na Saturday kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Gradico Properties Africa Limited kũhetũkĩra 0711 082220 nĩ 0711 082220 kana ũcere wabici-inĩ yao Mco Plaza gorofa ya mbere stage ya Clavers Thika kũrigania na petrol station ya Shell. Gradico Properties Africa Limited, delivering value to you. Na nĩkĩo ithuĩ Maliland tũkũreheire Mashujaa offer Selina Ridge Malindi. 1 acre nĩ ngiri 130 ũkĩrĩha cash kana ngiri 150 ũkĩrĩha pole pole. Offer ĩgathira mweri 20 October, site visit nĩ mweri 20 ya October. Offer ĩno nĩ ya andũ 70 a mbere arĩa magatwarwo kuona mũgũnda na ndege hatarĩ marĩhi. Monio kĩhumo kĩa Mekatili wa Menza, Vasco da Gama Bridge, mone iria rĩgĩthiĩ rĩgĩcoka. Accommodation nĩ classic, o mũndũ aheo yagi, t-shirt na ngũbia hatarĩ marĩhi. Tũcerere Thika Road, Mountain Mall, third floor, igũrũ rĩa Naivas Supermarket. Thimũ nĩ 0704-882222 0704-882222 na nĩ matiroto nĩ reality. Aya, akĩrĩ thaa 2 na ndagĩka 6 niĩ na niĩ njĩtagwo Barũthi wa Thayũ. Ngũrire ndĩna thimũ thaka mũno. Ina kwaja 24 months warranty, Samsung A20s. Thimũ ĩno rĩ, thimũ njega kwaja nginya screen guard ĩho ya phone yake maũndũ mega mũno. Ina 32GB internal memory, 3GB RAM, front camera 8 megapixel, 13 megapixel. Naona kĩũndũ kĩega mũno, thimũ njega, fast charging, hapata na njoke handũ ana sapa chonjo. Ũkuoya thimũ yaku thiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill number, wĩkĩre 4030321 4030321, account wĩkĩre K, ũcoke wĩkĩre ciringi 100. 4030321 nĩyo pay bill number, ũgwĩkĩra harĩa wetio business number 4030321. Account na to indo ici ciothe ndĩraheana ithaa rĩrĩ. Of course, sapa ndĩraheana ithaa rĩrĩ. Thimũ ĩno ndĩraheana ithaa rĩrĩ. Ndũkĩhiũke na ihenya mũno harĩa ha pay bill wĩkĩre 4030321, account wĩkĩre K, ũcoke wĩkĩre 100. Niĩ na niĩ rĩ, ona yaka atĩrĩ, oigua kĩũndũ kĩho kĩega mũndũ aiguaga arĩkĩtie kũhotana, ĩni tarĩ ũngĩhotana ũgũkĩigua ta mũtumia ũyũ ũrĩa araiguire. Na nĩ ndĩrareire thimũ mũthenya wa ira gwatuma pata kĩpindi gĩa kũinũkĩrĩria na ndĩrenda kuga nĩ ama, koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo na nganja ndakae na nganja, nĩ ndĩrothire na 100 na ndĩrarĩa thimũ na rĩu nĩ ndainũka na thimũ yakwa. Ngai arathime Kĩgoco. Bas, hatirĩ ũndũ ta nganja. Thaa 2 na ndagĩka 8, pay bill number ya 4030321, account wĩkĩre K, irũgamĩrĩre Kĩgoco, coke wĩkĩre 100 kũrĩa kwa Maliland rĩ, na kuo maũndũ nĩ mega biũ, na nĩkĩo Selina Ridge Malindi ĩrĩ project yao njerũ
na ndakwĩra ĩno nĩ mwaki tondũ nĩ ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Mashujaa, na mũno makĩria nĩ ta thigũkũ marakũgũrĩra thutha wa gũkorwo wĩigithĩtie nao mwaka ũyũ wothe thĩinĩ wa project itiganĩte. Selina Ridge Malindi, twĩna Mashujaa kwa ndege, ũguo nĩ kuga atĩ andũ a mbere 70, customer mbere 70 magatwarwo kuona mũgũnda ũyũ na ndege hatarĩ ona ndururu makaruta. Macoke monio kĩhumo kĩa Mekatilili wa Menza, Vasco da Gama Bridge, Malindi Beach, na macoke moneo na iria rĩrĩa iguana rĩthiaga rĩgacoka rĩgoka hwaĩ-inĩ na makome mũkawa wa Riri kũrĩa Malindi. Oho ningĩ nĩ makaheo o mũndũ ya time ya ngiri, t-shirt na ngũbia hatarĩ ona ndururu. Na gĩke mweri ũhote kuigua maũndũ macio mothe ũrie Ngai, mũgũnda ũcio ndũrakiuma mirioni ta maka 130 ĩka ng'ima. Kore wewe kugura cash, wewe kugura na installment ni 150 urihage pole pole, nayo ofe no igathira immediately tariki 20 twari ya Mashujaa. Ofe no niguo gakorwo igithira. Site visit andu matwaro tariki 24 mweri uyu wa 10. Ririkana ofe no ni andu mbere 70 peke yake. Indi kiria gwikari kura na beno 0704 882222 0704 882222. Ningĩ no macere harĩa Thika Road, Mountain Mall, third floor room number D31. Kũrĩa Kolotori kwĩna mbia na nĩ ngũrire wega na ndagũcokerera Mashujaa jackpot ĩrĩ kuo area kũrĩa kwa Loto. Sherehekea usha wako na Loto kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa Mashujaa. Kwĩna maũndũ mega mũno kũrĩa kwa Loto tarĩki 10, tarĩki 17 na tarĩki 24 gũkorwo ũkĩheanwo milioni nĩ ũndũ wa Mashujaa, tũgĩsherekea Mashujaa Day. Na ndũkariganĩrwo atĩ mũico wa ũhoro October 31st kũrĩ mũndũ ũkainũka na brand new Toyota Probox inacokia ongererwo 250 on top ita bonathi arĩa Mashujaa kahora wega horerete. Na ndiũ kana nĩũramenya atĩ ona gũkĩhana ũguo rĩ, Saturday ĩno nĩyo ya mbere nĩ tarĩki 10 ũguo tu tondũ thaa 4 cio tuko kwĩna 1.25 million. Rĩu Saturday nĩ ĩno 1.25 million yo mũthĩ tigiti ũkũgũra thaa icio rĩkio thĩinĩ wa draw icio cierĩ. Nĩndũ thiĩ thimũ-inĩ yaku thiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill number wĩkĩre 77700 account wĩkĩre kĩgoco ũcoke wĩkĩre kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1000. Maũndũ maku rĩu makorwo makĩũka ũguo magĩrĩte. Nĩ biũ ngora gĩthaka we ũtuĩkĩte atĩ we hainũka na kanyamũ tarĩu hoinũ thĩ tarĩu ũgũkĩrĩa andũ mahota tarĩu mũndũ ta Julius Otieno nĩ ahotanĩte 50,000 na ikara kũrĩa na nyuki na mĩaka 32. Ona kũrĩa angĩ mahotanire thaa 10 Zwanjiro na arĩa angĩ othe mahotanĩte irresponsible. Wanyita ũhoro ũcio. Now, ĩthegire ndatwara ũguo ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na mũtumia wake ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ studio. Kwĩrwo atĩa hwaĩ-inĩ? Gũtirĩ na ũru barothi wa thayũ. Goka nĩ ũkwananĩrĩra gũkĩra ũguo. Beta. Kwĩrwo atĩa? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wangeci. Esther Wangeci. Wa mũthuri ũcio kwaragia mũndungata ũyũ ya Ngai wĩtagwo Pastor Njuguna, na ndĩ mũhonoku ngenda Jesũ makĩria nĩ tondũ wa mawĩko make manene igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Amen. Gĩko kĩu wĩkĩte mũthuri ũyũ na kũmũnyitĩrĩra kũu guothe rĩ, wendoi nĩ pressure nĩ kwaga wĩki kana nĩkĩ? Mĩeri 8 ũthiaga Nyeri kuma Kayore na ũgacoka o hwaĩ-inĩ. How? Reke njuge kĩndũ kĩa mbere nĩ wendo, because wendo overcomes every situation in life. Koguo nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ nĩ aheire mũthuri na ngĩmwenda. Tondũ reke ndĩmwĩre ũikare na mũndũ na ũkaigua biũ nĩ ũmwendete nĩ guoko kwa Ngai. Na makĩria rĩ nĩ twatuĩkire kĩndũ kĩmwe na ngĩtĩkĩra ũndũ ũcio tondũ ndaigire mwĩhĩtwa mbere ya Ngai na mbere ya andũ. Koguo ona hĩndĩ ĩyo kwĩna thĩna rĩ, and I must handle it na nginya tũrĩkie ndagĩka ya mũico. Okay. Yes. Hĩndĩ ĩno othe mũragerera magerio macio, kanitha no wamomorwo, mwana nĩ akua, mũthuri nĩwe ũcio nĩ acoka thibitarĩ, we wĩ harĩ no ũraigua atĩa? Ndarĩ handũ haritũ mũno, no thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, njuga atiga nĩ Ngai niĩ ningĩahotekire.
tondu undu ucio ti muhuthu naturally undu ucio ti muhuthu ni njukire andu aingi muno managera morito na kungira but I am very much sure niguo utuike an overcomer of such a very hard situation mama fio no uteithirio ni Ngai no kamwihoka muno ni kona corona cases cia atumia muthuri arwara na ikara muno na kuuri giki ni kihiko na of course kihiko-ini mu partner mwangiaga companionship ni thiaga uguo tera rehe thina tondu ni kuri gitumi kinene gia kihiko ndona kinya handu gekora mitego-ini ya gwiciria ati no wike undu tondu gukiri andu maneka uguo ati tondu hi muthuri ndarona tu ni agikomete kuria ni amenya dangiuma noke in fact reke go surprise such opportunities korwo cikwo muno na a very high chances ya gwika maundu maria weta mundu ungienda but waririkana na wamenya muthuri waku no in your life ndungigeria gwika maundu maria matafati you remain to be faithful na gwika undu uria wagi njiririe wiki undu higu muno ucio tigana ke ucio aria kuikuo ne Ngai ko tangicirio hike utige gutira na mathina maingio ni kwari nao very close family members very close friends na ni majiraga no nginya ngoro ndi mutumia mugi ngakirigwo kai kwa ni gwika atia makajira right now uria muthuri ucio kwa hana hatiri na hope there is no hope na mutura no nginya uthi na mbere na ni maheaga a lot of advices makajira jikio no tondu ndatuite itua baruthi I remain to be strong. Haya uyu niwe na ciana mieri uyu yothe mucii muturire mwamenyerete baba wanyu kana muthuri waku haha ciana iha hwaini mukerorera news mukaruga irio maisha ni macenjia how was life kau gakoragwo kahana ati mucii ucio gutire muthuri tha ici thibitari kungiguthomora ngori na kuguthwo tuku riu no ngiuma life yahanaga atia wendo ucio wa baba wa ciana na muthuri waku atari hau ihinda riu riri ritu muno na hari ni kwanja tondu ni njui undu umwe gutire kindu mutumia aigua wega akimenya atiriri ati muthuri wakwa hakuhi nani na there is some sense of security ukimenyaga ati muthuri waku around ona wina ciana ciaku nyumba no igua kweri hena mundu ungiturangira in case anything can happen no riu muthuri wakwa ndari kuo nini ndina ciana ici nini mami wona ni baba wao ni ndari na ihinda riritu muno ya gukorwo ngiciria maundu maingi ngiona maundu maingi na at the same time ngagia na guoya no ni ngocaga Ngai tondu ni atumire overcome maundu macio mothe kia mwisho biu how did you pay the bills I mean ndirangeri gwiciria muturire ucio thibitari ciana ni iraria ni urariha nyumba gatuka no kamwe bill icio ciothe ri wabidire wikire iratu igiri kia mutumia na kia mundurume na riu giaku ni even more tough tondu riu muthuri waku akire hono ndehota u provide we riu we ni u provide ciana ni we irorete iguru na muthuri ni we arorete iguru how wanyitithanagia atia undu wa mbere nginya fare ya guthie Nyeri na gucoka nima niguo undu wa mbere ni njukagiria Ngai ngatho na riria kiuga ati Ngai etagwo Jehovah Jireh he provides nima he provides it is not a lie Ngai ni aheanaga na aheanaga in season and out of season reke ndimwire aratakwa financially they are stable ona muthuri uka kurwara tondu na hindi atanarwara Nyeri ni abete kurwa na gikara mucii hugo ni ura imagine all our savings gutire kindu twetigiirie no reke ndike mwire arata well wishers they always supported me uthinyere o muthenya na gucoka na nyumba yo ni kurari ona gukanyau mama fio wapendwa arata those people are God sent ni marugamire na ni fio magic ni daumaga tarega kora shopping nyumba na ngakira Ngai ni wega. Okay, ndiko kuria kiuria kingi you must be a strong woman na hekodo kimwe gwira Bishop Jogona
Ukorwo na mutumia to yuri niguo gwiciria ni kiheo kuma iguru nyine kyo milioni ngo gikigwa hari ori na wina mutumia wa goro amen na ono ukinye handu wa gethayo no riu ni ndona hari thayo waku niguo tondu riu ndi kuhota gwita Ngai na njira ciothe na nikwenda umiririe muhunjia kana mutungatiri uragerera kiundu ta giki niguo tondu ungeokorwo na mutumia supportive most likely ni ugukua ngoro uteanerie utigane nginya na kanitha niguo Ngai arogocwo nima mutumia ni aplayaga a very big role thini wa mathina maria mundu rume angigerera ungigena mutumia wina negative maundu negative arothi you are going to die na nitonaga arume ingi magikua tene tondu mutumia ni atuika negative na ndari na wira wake no mutumia angituika positive na makiria ende Ngai etigire Ngai tondu kia mbere ni hoyagira mutumia wakwa ndakanage gwitigira Ngai mutumia angitigira Ngai ri ona maundu mangi mothe ni akuhingia na ni akurugama nawe ningwira hunjia metikire mahoere atumia ao muno nigetha marugame nao ndona tiga ni mutumia uyu ri ibia no ko tutingire na session teno tigire nayo ngoro ngia tutigire tene ingiathire ni ndio ingiathire tene tondu ni imagine ga wi thibitari the only mundu uri ungikwa understand muno no mundu uri ungikwira ni ara feel pain iria wi nayo wa mutumia waku na baruthi reke ngwire ukirikireria na ni nguga radio ni no Kigosho FM mutumia wako kuma rira ndarwarire ndari ajika matharau na ndirai gogo ndina uhinga she has never ndari ajokeria uru ndari ajika matharau ona mathina makwa ma mundurume ndari arega kuhingeria hindi yothe tona corona wow mutumia wako thank you so much Bishop Jung'u naturikiria na namba yaku ringi namba yakwa ni 0721 958 149 Bishop ringi 0721 958 149 okay thank you so much God bless you murathimo na Bishop Jung'u na wigwe wega completely I still believe that Ngai ari na hinya na kuhonia na ite gwikirwa ngi no ekire yake ukiri uri angihota gwikira ndu aturite ri agiri we expert amen tungimwehoka ri uthiri undu ungimurema thank you so much God bless you Ngai ngimiona ibaruthi wa thayo tondu wa kunginyira na kuheihida tari ya ukakwaria na nigetha nyumiriria ndikando na kira muthikiriria ati warumagirira testimony ici wi Kinyata ndi Kinyata ni ndarumagirira muno ni ndakinyira handu ndi gitanda-ini mundu tari ngianjia kwira ngira mutumia akwa ngorira earphones tondu Kigosho FM muhuraga nyimbo cia Kigosho the whole day na mugakona testimony Monday iria yanjikiria hinya muno na ngigia na kumenya kuri andu maragira mathina na ni matoretie na ngigia na hope ni kuri testimony imwe iria cia kuhutiria muno hihi ni kuri na testimony kuri andu aingi warehire wo baidi warehete mutumia umwe igaga ari murwaru muno nda na ageka operation inya na agakinya muthia wake na agatuika ni agukua na ukicoka ukireha muthuri ungi wigaga ni athire India agicoka agika operation ile kinire yake na kahiu na ni acokire agisurvive na agitura kugo ndaiguaga testimony cio ati andu no marahona wow na ningetikirie nguhona ona riu ningitikirie munani ukona amen thank you so much God bless you murathimo na ona Ngai akiambara nginya kanitha waku na ni njuga ni akwendete muno nikara gucokirie nawe mutungatire na umutungatire na manaro na ni wikaga wega muno baruthi Ngai akurathimage amen ona ni mo turehagira Bishop Harrison nanga na muthikiriria na thibitari kage uteithio munene muno ona gifundithia kuhoya ona Dave Bishop yake yothe yafundithĩtie kuhoya amen wow thank you so much mucio motho arumagirira wi thibitari ndio thibitari Ngai ni mwehokeku amen thank you so much God bless you na mukirathima muno amen tururakire nacio ni njira mundu kuni mahoteli maya manenda narara makari maria matungu ndanaikarira nginya koromo ya njira atiri na ngumo turarwa nginya mutiraiguithania mĩario ri